Thikũ ithatũ mbere ya mũrũrũngano wa ngwatanĩro ya Azimio ũrĩa ũbangĩirwo gũgatabanĩrio kaunti-inĩ ya Nairobi, gĩkundi kĩa atongoria a ngwatanĩro ĩno kĩyumĩrĩtie gũtĩtĩrithia mũrũrũngano ũyũ no ũgathiĩ na mbere na itũmi ciao gwĩka ũguo. Mathathaũrĩte maũndũ mũgwanja marĩa kũringana nao maratũma matabanie mĩrũrũngano tondũ mangĩaga kũrũmbũiyo megũthiĩ na mbere na kũritũhĩria Kenya mĩtũrĩre. No naguo mwahũ wa atongoria a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ũkomithĩtie itanya rĩa Azimio rĩa kũrũrũngana tondũ kũringana nao gũtirĩ kĩega gĩkauma gĩko-inĩ kĩu. It is now clearly evident and undisputed that Kenya Kwanza is an extremely incompetent and clueless regime, and to allow it to continue pretending to be governing is to betray the country. And this administration will also continue to work on means and ways of uplifting our economy and improving the cost of living for the Kenyan people, to make life more bearable for the people. And the president has already begun work on that. Mĩahũ ĩno yerĩ gĩcokanĩria wa Azimio ũrauga ũrĩa thirikari ya Kenya Kwanza ĩraingĩrĩra mũtaratara wa kũmbwo gwa komishoni ya ithurano na mĩhaka gũgũtũma mĩaka ĩgũka gũtirĩ gĩthurano gĩgakorwo na waragania. Hatuungi mkono hatua yake ya yeye kujichagulia wale ambao watachagua ile tume ya IEBC itakayosimamia uchaguzi wa mwaka 2027 na uchaguzi wa mwaka 2032. We want to say that the government now has a sacred duty and responsibility to show Mr. Odinga that he is a subject of the constitution and a subject of the laws of this republic like all other Kenyans. Maũndũ marĩa Azimio ĩratetia atongoria a Kenya Kwanza maugĩte nĩo macangĩire bũrũri gũkinya harĩa ũrĩ rĩrĩa manyitanĩire na ũrĩa warĩ President Uhuru Kenyatta. Raila is in every sense a big part of the high cost of living problem. He cheered on every single decision made by the previous regime as they crippled the economy. The subsidies, the COVID-19 fund. There are many other policies Kenya Kwanza could have pursued, but they chose the ones whose net effect has been to cause more suffering among the people, create uncertainty in our future as a country, and destroy our institutions. And the people of Kenya have moved on. The people of Kenya want to see the economy working again. Correct. We invite you members of parliament to join us to working through uplifting the lives of the people of Kenya. Maabitha a borithi morĩtio gũgaikara cemba gũtigĩrĩra indo itikanangwo kana thayũ wa mũingĩ gũthagathagio hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩyo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.